Mihango ya kuhe ngui na nyau njanjo ya kurigiriria murimu wa kuguruka ikoretwo igithii na mbere oro mwaka kaunti-ini ya Laikipia kuma mwaka-ini wa 2015 itanya-ini ria kuhukia murimu ucio kaunti-ini iyo. Na mwaka uyu mihango ino ni yambiriirie umuthi kuria muingi wonanirie unyitaniri munene na gutwara ngui na nyau ciao cikamukire njanjo ino. Na intention itu as a society na thirikari ni gutigirira ati by 2030 ni twanina murimu uyu completely, ati gutire mundu gate muoyo wake ni undu wa kurumwo ni ngui kana kuhanyo ni nyau hihi igikorwo ina murimu. Na twikaga uguo na annual basis na tutirarihia andu. Uyu ni part of services iria thirikari heanaga kuhuthira department ya agriculture na livestock na veterinary services. Akiaria hindi ya mihango ino, Beatrice Wanjohi uria ni muruti wira kambuni ya uthuthuria Mpala oigite mihango ya mwaka uyu igukorwo ikirongoreria gukinyira matura mothe kuringithania na miaka ya hau gabere kuria imwe cia citakoretwo cigikinyirwo ni utungata uyu. I think we can confidently say that we have done over 70,000 animals every year. We increased the target. We had 14,000 in the year 2019. We had 13,000 in the year 2018, and we had about 12,000 in the year 2017. Yes. Muingi uria utwarire nyamu ciao kwamukira njanjo ino ni magathiriirie ikinya riri na njira nene. Auga ni wega tondu nitwe ati mahinda maria ngui ingiruma mundu ni koragwo ina mathina maingi muno, na garama ya gutuika ati mundu ni akurihio cindano iyo ikoragwo iri goro. Uguo ni turauga ni wega muno na nitukenete muno andu a Laikipia na makiria giikaro kia Ngando. Riu uria ningira andu moke marehe ngui ciao mathecero ni free, bathe ona matirarihio. Ona uguo ni andu angi ni manjui guku. Ona ici ni ngui ciakwa, ino witagwo Chege, ona ni mumbi. Handũ-inĩ ha Kameme TV ngetwo Waithĩra wa Kĩhara.